mutumia. Okira. No. Kinyi. Katugioera ngai. Rimwe ona mo makoro gathuri. Ndiga gukare mutumia wa thacigana. Nguo ekira gikinyite guku. Ona mbeika ni kunyako. Etiko mutumia. Abokire riu. Ndakwendera ndakuga kirire. Ndakwira it is either mwire tucio etikira gwikata mutumia wa mburi. Amen. Ando thie ni thina. Ona ngani agura go tuko ni gwo ngwiciria we. Bando bau. Akora watumia bebe we akora wetuaga rire ubo. Ikio wone ni mwega wapi. Pia kwa yangu isi. Ndokire guku ndi muruti wa wira. Ndiruma guku ndi mwene muciĩ. We. Irio icio ciothe ndacire ire na roa. Kanisa ile ti mayale hao ni nyuaragia ati. Si kanisa ni maji alileta kwa nani amepatia kwenye food. Ndwarira umanako. Ni mamteni. Niyo yarugire. Kietio mari kona we kanisa urambiria kuga no waruge. Teni ndengira ni teni niyo yarugire mateni mamteni. Nwaga yako. Yako ni mzuri haina ubaya. Really? Babe, what is happening? Make it cute. The tradition they should be here, kilo kurudisha shoka riki. Tukada yako have a peaceful dinner. What is wrong? Relax kidogo, tokwa. Nitijega kabisa shaka kwa nishi. Hakika. Mam, no kera. Ndakwenda ndainuka. Kuinuka ninge mam. Urakira te ne ume ne kurugiro. Ndugero na ndirarugiro gwai. Mam. Ateo so kifanya. We, Nyumba. Twagirwa na Chris. Kirathi kimwe. Na rutiganite na Chris na miaka iri. Ni andu karore mwiri. Mwiri udairwo ni Ngai uguo tu ndacirwo na guo. Ona miaka iri mutikire ari. Rutiganite na miaka iyo. Bari kirathi kiu. Ona Ngai. Kanise. Madam. Rwara rurwo irari. Ni rwandigithia muno. Ona ni madam ni drama kile ndirarigiro kairo mako. Na bende singi waruge irio stikoragwo na thina. Ekezi. Maundu matiragerire. Ndĩrona ta mũciĩ ũgũtuĩka wakwa rĩ. Babe. Hey babe. Ndĩigua njigaleire na ngĩigua ngenete mũno. Nĩ kũrĩa Ngai atũrutĩte na kũrĩa tũkinyĩte. Na kũrĩa aratutwara. Na kũrĩa aratutwara. Kũrĩa aratutwara. Kũnene. Nĩũririkanaga. Maica maitũ ma tene hihi. Ũrĩa twathiaga kũrĩmia. Kwa nyina Njũgĩ. Ken, hebu nikupe chai, si ndio? Ama unataka chakula? Kunywe ukue big boy, si ndio? Utaninunulia ndege, si ndio? Hebu nikupe. Mama utaninunulia nini? Ndege. Wow, this is my boy. Ndio maana nakupenda kapipi kangu, si ndio? Hebu kunywa kwanza, kunywa uniambie kama imepoa. Iko sawa? Niende alafu matunda, si ndio? Ukunywe chai alafu ukule matunda, si ndio? Titikana ũrĩa mũtumia ũcio ethikaga. Na atĩ thaa ici nĩ ithuĩ tũraheana ibarũa. Ti kuga andũ nĩmabatiĩ kũheo no. Nĩ Ngai. It's God. Ndarora ngona ĩno nĩ nyũmba twĩnayo ĩ. Nyũmba na tũtũrĩtwo itũ ya gwĩakĩra. Mr. and Mrs. Chris. Yes. Landlord rundaga tũraga tũthumbũraga. Kũtũringaringira nyũmba ũkahoragia thitima. Kwĩhithaga. Kwĩhitha. Kwĩhithaga bedroom. Hapo
pole eh? Sindio? Malizia ni kadogo kamebaki, malizia. Good boy, jipige makofi. Good boy, maliza kunywa kula hii kwanza. Good boy, kunywa chai usinyongwe. Good boy, meza. Hebu nini kikombe kingine hapa? Mezanga nikuje. Unakunywa? Malizia. Chris, hali ya vitima? Not anymore. Not anymore. Biashara na wikareta wega? Kwanza ule rame manage. Very good. Very good. Nengai. Ate rino hote gwikara. Na tukaria. Tondu ndamenya ndina rutia wera wakoma. Barugamire biashara wega. No gathibu. Biashara irathia atia? Na internet. Ukabiroragiro hari ugu. Monitoring. Itago monitoring. Nengai. Migunda. Ati nithu twina migunda itu. Tithu turakombora. Totire gukombora. Kurimire. Tugagia ati. Mbeca cigana? Ni mbeca cigana? Nginya turigetha rumu itu turakomborithia. Kanila imwetheru kwatoreki. Maliza baby, maliza. Nwe na ngoja. Malizia. Good boy. Jipige makofi. Good boy. Sasa utakuwa big boy, si ndio? No, it's by God's grace. It's by God's grace. By God's grace. Na kunyiterera. Shokera hau. Kunyiterera. God's grace na? Kunyiterera. Be kunyiterera. Maliza umadazi kidogo. Babe. Namenya koti mother tutigire haya tuli. Your mami wanyu ni very awesome. Yeah. Ku sacrifice ng'ombe ciake agaciendia na niguo ciendete cia ndiri. Yeah. My mom never teithirie muno. No tukinyite haria tuli thaa ici. Tutigire haha. Ya tunyitereire. No kagane ko acknowledge kana wetekero nake ina play a part. Ngageretie tukinya hala tukinyetie. Financial support, emotional support. No chikoigio kigia mother in law toshu. Your mom re titaigi. And I really owe this business. The progress itukuriwe. Nema. I agree. Koguo nä rä a tå gatonga makiria tutikanä kumuriganirwo må no nä akiriganagä nä må ciari wake you never know titani ndengiriganio nä må ciari wakwa maugaga no you never know njiguire ngwä å guo tondå nä ndä mwä cirä tie ihinda iraya må no nä ndä må hoyagä ra o må thenya na mbä nä kä o ngwendete nä kä ti atumia ingä maririkanaga mother in law ingi na kumumena no we ni urikara ukarora ukona tiga ni mam tutingire hara turi muturi tukura no ni yo nawe na effort ciaku na ndike na effort ciakwa no ona ndinde na ciakwa hau muno tigu nyogereti ne Si kuzuri. Na rugera ngui. Aya. Kagure ke nunu wake. Kari nguma mo kagira. Ko kumete. Karibu ona na sisi tere. Karibu kutoragira. Kewe. Ore ya twasiria toke. Kauma na shuri ke twago hingiriria. Gojina mugegie. Jennifer, mundu wana mundu no yasidia tere. Nende kura da mugira. Bachare. Ndaka chekile, ndaka kujua kidogo. Yes, mwana wangu. Utora kuna ndugu kwa ngeithi. Asante. Tutora musie. Na tura Nairobi. Kusana
Sarasaria kawira. Okay. Unfortunately ndinona wira. Nginaamua gucoka. Na ndakwira atiriri tondu urauga uhoro wa wira ni wira wa maciana iri na thina biũ wa wira na ndakwira atiriri ciana ithomete ina mathingiri na madiploma na ki na ndakwira gutiri ciana irona wira riu kona ciana ni frustrated ciana iri na irathii kunywa mabangi mitugo miuru ni kwaga engagement. How do I look? Wow. Tayuruka? Oh. In. Oh. Yes. Oh. Good. You're very smart. Thank you very much. Oh, no, smart. Thank you. Hey. Karibu chai. Morning. Asante. Is tea? Leo karibu unaitwa mmoto. Naona mwana wako. Cheni ya roho. Ni mwana nikeleto ndona kiri. Anataka kuelewana na pesi ya kile moto kikiumo kanivyo ni wako. No. As a friend. Toriana na roho yako jini kama mwana wako. Ni hena kamera kireka hivi. Ikisha. We idea yaku nä rä kå tondå rä mwe ciana ici ikoragwo na maå ndå macio nĩeraga mrĩu kwĩna nĩ nakũ Nairobi kwĩnĩeragĩre a friend ndona nĩ direct gũthiĩte kĩ kũgĩra nguo na rĩu no nginya ciende kũgĩrwo na mbia na kwĩ budget ya kũu ti nene yo nĩ nene lakini ndio na tupesa tũnini lakini ingiona apush niongererwo kinini nesikuigana tondu ndenda gũta mbeca ta cigana ũguo nĩ nyingĩ yetagwo lakini rĩu thĩna ũrĩa niĩ ndĩ naguo rĩ nĩguo hote kũmũteithia korwo no ũnyonere ta 120,000 tũbeca twĩrĩ titwĩrĩ we wĩna cigana hau harĩ 120 ti harĩ 120 ndĩna ici ingĩ nĩ wamenya thabarĩ ĩyo nĩ ndaihu kũrĩ na tigiti wa ndege kũrĩ na gũthiĩ cia kĩrĩa cia kũgũra na cia kũruta harĩa port no na ndĩna ici ingĩ rĩu iria niĩ ndĩratigarĩtie nĩ icio ũraigua ngĩkwĩra 120 na ingĩciona actually ona akĩrehe nguo icio marehe there won't be any problem gũcokeria mbeca ciaku nĩũndũ nĩũĩ nguo icio ciatakĩ ingĩthiaga gũthiĩ gũkũ in fact ona mweri githe ndarakwĩraga ona mweri ũmwe nĩ barabarĩro bake no na nĩ rapĩkĩra nawe ũkorwo na selection njega so nianga tũrona nĩ mũthitũ na nĩ kũmenya selection na biashara tiko nĩ nyingwa we kanua nini Kotraki hoyo muti. Karihe ya rubi. Oige. Thank you God for this tea. Grant us more. Amen. Amen. Karibu chai. It's a bright day, eh? Yeah, it's a bright day. No shtishairo? You have to take your time. Okay. gwĩciria ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ ndathiĩ saluni factory nĩ kuma nguma njoke thiĩ ngone Chris atũraga gũkũ leo taũni na family yake njĩrĩga gũcemania nake so arĩa na family yake hau so rĩu hihi ndauma kuo rĩ ciana ngathĩtwo ngĩkĩranĩria tũkĩmenya nĩ atĩ but hena kamwĩhoko ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ wona ndauma rĩ okay ciana ici ciateithĩka rĩ ciateithĩka nĩ cio rĩu nĩ ndikũmwĩra mũingĩre mũnyua sasa tumanio ũguo ithuĩ ona tuona icio rĩ ũngĩnjĩka ũguo ũngĩkorwo ũndeithĩtie
bahwa turayanjirire ri turoka wega muno ndira twikire vesi-ini kwanza turamachi nginya ka vesi karia turamachi wega sitting room akarehe kakire ka ambience kega nyumba ndikiagirite muno yagirite fiyo ni wega au nitahega by the way ri mami arokire mother your mother no mother kimutaga mother onake mother in love mother in love ni arokire ni uko kumugeithia muthi ndiuri kayuri bahati atia kugia na mother in love wa gugu ukanginya kumungetia aikaraga goka ni mutumia ucio ri ucio ni mutumia wangu ni uka kumugeithia ndiuri ndingita guka kumugeithia niki withire ndina kadate hwaini ona maundu makwa ndirona ta makwagirira congratulations thank you nakutakia mazuri na kihiko kwendaga o kwiyumiriria na gukena na ndirakuhoera oge mathailo ota wakwa congratulations thank you very much ndakenera Ngai at least we na mentor haha ona ni undeithitie mucini uyu wakwa ri ni ndigutaraga riu niguo wega ru tukioneke ru turi eri turicera ru turi eri andu eri ahiko tiguo congratulations kuona mbere trona mbere tondu yo dating you are courting sindio ni na no ngikende kumumenya no we aba hidari ya Kenya Mom, tuwathie na tukona na hwaini. Tuwathie na tukona na hwaini. Sio kuisi nacio. Tajira ya tereri. Ati wadigo. Mam tukuthiaga wira. Tajira tereri kis. Ndio mam. Wambirie kuona ndumari. Nduma. Tajira tereri. Ni ndio na wikirite na umeria mbere ya andu. Ni market wathi kwa ndindo ka nwe uretwara market. Ma did smart. It was smart. Smart ndio kuwate. Ndakwira tereri. Mutumia wa mundu afataire kuikara tari wa buri. Wewe wa buri kana we wa thero. Mam, twetegiria ketombe tuthie wira, Apoti. Ugo nugu marekira kuisi. Na usikize. Marekira kana mutumia waku. Is it about them kana mutumia waku? Ndauga tereri kis. Ndetake na urugu mam wikirite. Ndirona ari o sawa. That is ndio nikitira kuria tereri. Wonire ndumari. Yani aikara uria kwenda na we ndungiona. Tindu mama. Dawa ukire. Tajira tereri we. Tumbira kwa kwanyu tukithie gukugura. Yani mundu onaga mbeca kaguru. Abotie. Ndio ndio mwagia to mbeca ri. Ni muika ni mwete mbeca. Riu ni guikara ria kwenda. No ndauga atiriri. Wikaita mutumia. Akote uguo ri. Wasikia? Uko ni kwa muji wakwa. No wikaita mutumia wa kiria. Otie kurona mutumia wacho mabana tamanga. Ni ugu mam. Leke tombe tuthie be. Leke tombe tuthie. Be. Mam ni tukuona. Tukuona na hwaini ma. We, kando kaudi kwenda. Nani wiko ndauga? Good day mam. Wiko ndauga? Mam. Hadi tuiretu. Yani tondu nikaangia ka utuvesa ni unikona ka utwira tuvesa. No ni na wira wama. Ate ni I've made you the way you are. No ni waterere. Ati weke. Wakagure kana kwao. Jesus. Ati kairetu na wira wama nakakugati. Ati mamu, am is not smart. Smart. Nani ndauga oringi. It is either a shape up kana a shape out. Kanise. Oka. Hey! Akia. Kuja. Mom. Abai kare haha. Tena kuria tirere. Kayo ko muikara gate. Muikara ora mundu akwenda. Yani muikara ora mundu
suka. Ndakuja atiriri. Mutumia ucio nyina akenire. Eni kaire tu ndirathondekire handi mathondekire. Riu atuika ati riu kwaga guikaroka. Na kenda na kirisi gutiro ndwarona. Kanjira atiriri we. Kaire tu kaune ndona kagarukite biu. Mwire tu ucio akagaruka. Nuona kembu. Ta kembu. Kanjira atiriri muikaraga atia guku. Guku tuikaraga wega. Ona kuria turiaga wega, maundu mothe makoragwo mega mama. Ndirakuria horo wa kuria. Ni ndirakuria atiriri. Guku kuonaga maumwire tu cia gikara atia. Keni atirita gwate. Eni kaire tu kauta ndona riu atiriri. Ta heotheri andu getigire kunjira. Ni mama ndiretigera ngamya ni no njukere fumbuto ira na nini ningorogo tegemeo ya musie. Tegemeo ya musie ovuto no. Wanjuka ndavuto ni. Ndakwani tiende ingithie kuna musindi ngatuage masani. Apatigo horo masani. Ni no kure beginya we kwanyu. Kaidimba mtakwenda ndo kunjuka. Taje tambe wina wama ura gukuguthia. Ndo kunjuka. Hapana. Wewe ndo kama kewera waku ne safe. Mutumia. Okira. No thimo. Kinyi akatuthiwera ngai. Rimwe ona mo makoro gathuri. Ndiga gukare mutumia wa thacigana. Nguo ekira gikinyinde guku. Ona mbeika ni kunyako. Etiko mutumia. Apokire riu. Ndakwendire ndakuga kiriri. Ndakwira it is either mwire tucio etikira guikata mutumia wa mburi. Amen. Kana kinye. Ndakwe atiriri. Ndokaniria atumia ngiukania atumia tukira ciria kaire tukao. Atiri wo mothe ukaka guikara Okay gutuhanda guku nduthikiririe. Mucerete mubo mai. Ira kana iyo ndirathi kumwira atiri. Ndukimbe mbia cia guthi kugura gitongoro. No mbeo ndaithio ite kirisi. Ngarigo kirisi niwe mutumia guku. Ati? No kaini nginya ni guku ndigithagia. Atiriri. Kirisi ni watwikira mutumia. No watwikire mutumia guku. Akaunti ciake ciothe ikoragwo ciandikitwo mutumia. Atiruya. Ate guteo ndo guku ndaragia. Angebetia banini akibetoka ugwa ndothi tika ni jini ate kuthiaga abetia banini andothi ugwa ni thina. Kirisi ndaga kurore. Ndothi ni thina. Ona ngani agura go tuko ni ngweciria we. Bando bau. Akora wa tumeie bebe akora nginya githitha ciothe agikiro gukiona hai mundu ucio. Na bebe bende ciothe. Bende ciothe. Ikuria ndari agakabuna. Beni. Arathi kuria uri kana ni kai ni mucio. Na niki kaire tukarenda gutua ati wendo. Na hara kai. Wendo metuaga rire ubo. Ikione ni mwega wapi. Akora goko ni. Thank you ni kuhende to cia thiini tondu nyumba imenyagwo ni murari no ti mutindi. Mwana ouga ni ndabona ni uguo. Rini nindi ngatindanire nake. Niwe mwana ni waku ciarete. Ni ngondiga nginya. Mena mpia na nginya nguo mwana mandangiguriro. Ona ndesi ni uria ngiraga ngona mubango wa kando. Muije tu uyu. Bando athiaga. Thasio the wira mathi matiganda barangeti no kumenya. Na ni kwenda gokuta wera gukuri. Korogo handu akini. Ona nginya gutherete ate guko ndigaga kuothe ndabura. Wira bokorogo sawa. Ndio naona kula guko guothe ora mba ngire njukiraga kindu fo. Ni mucio uyu. Angikoro njitagwo Kagure. Spelling ya ritwa Kagure njuika ndiwe. No mwire atiriri gukuri ni ninjugaga yumbuke kana egwe. Ngumbe ni bende ndona twathiania njira imwe. Ndenda kwira atiriri. Ucio muiretu. Tutapatana hivi. Ucerie kaundu. Aba umbega saa hii. Nguretere. Hey. No mwire atiriri gukuri ni ninjugaga yumbuke kana egwe. Tiki kana kinyeza. Na ni kwenda gokuta wera gukuri. Korogo handu akini. Ona nginya gutherete ate guko ndigaga kuothe ndabura.
Thank you. Sisi sasa kana ngombe. Sawa. Mama. Niko sawa. Sasa. Thank you. Welcome. Kanyamizi kurubyetu. Sijeta. Ni muhandi. No siete kasi ka rubo sige kate. Maya kanise. Kita ni ko nakorea. Andi ko sige. Ini sio dasri ini narwa. Sini nimekula chakula drona kumana rwana zaidi. No kanise. Kanise. Kanisa ile timu yale hao ni nyuara yake. Si kanisa ni maji alileta kwa nani amepatia kunia futa. Si kanisa ni maji alileta kwa nani amepatia kunia futa. Noga bigira by mistake noga kanise. No ina rangi motune. Hakuna mtu akona rangi ya rangi wala. Una nini appointment yako ni harushi? We. Joy. Joy ni nini baya na wewe? Kanise. Kanise. Oka. Ajira. Wewe kwanza wewe ungenyeda. Dwali na umanako. Ni mamteni. Ni oyarugire. Kitu mari kona we kanise urambiria kuga no waruge. Teni ndengira ni teni ni oyarugire mateni mamteni. Noga yagwa kumariko. Niondoke kanisa. Nenda kuja tiriri Joy. Yani umeniangalia ukaona mpaka uniue tajira tiriri roarare rongiuma kona ronera mundu. Si ni mtu amekufa. Mam, orongezi wako ni kuthekeka. Kokoroga Ni ya ngoma. Mam. Nyamaza. Hii mimi nimeweka. Wewe yako iko nani? Kicha nilimone kwa gotia atuma. Wanathikisha nyo kana. Ndio kile we na. Tio tira tigana wijimu. Tenda kuja tiriri. Kwani wewe ukurugaga? Why you cooking? Kanise. Oka wairisi wa usengi. Apotie itikamba kuoyo tenda kuja. Wachana nazo. Tenda kukumenya tiriri. Unanitakia nini? Ni ndirakwendera uru mam, noga emushele ni. Tenda kuja tiriri. Unanitakia nini? Be. Kandotiye. Kanise. Wationa kanisa na nisera moja ke. Reka toria na dayo mam. Kidio to Niko wewe utabakani aterenda kuja tiriri. Kwenda kiroki ndani yako na wewe ina. Wewe apotie. Ndani ya tiriri. Unanitakia nini? Sikutaki mabaya mam. Noga mushele ine. Be. Musere mekubate. Mushele ndwakaga maundu ta macio tumagi noga uria kanisa ni wothu. No netakire hewe no ruhi. Mam, digenda gukorogani. Digenda gukorogani. Tumondo makorogana ku mako. We. Kai moko vangite nake. Mnuko mmepanga na yeye.
Niyo narwara ingiruta ku. Nena appointment ni arucio baby. Kanise. Talk to Kao tena tinda ngewe ndoke. Oye irisio. Wachana chakula. Wacha nikubadilishie mama. Tigana chakula. Ndale ndio horo wara. Unaenda kutwara Ndora rubire ko kanise. No ya urugire rero ni ndiwe. Hapana ndugire na no shake sine ilio. Yes. Si akwana so ingio ile na rwara. Ndenda kumwira atiriri. No wende kunjuraga. Nigethe ici ciothe ituike cianyu. Na ndenda kumwira atiriri. Wira wa makani, wira wa majoy. Ni indo ici ciothe cianyu ate he is my own son. No ndina maroma. Ndenda kuja atiriri. Urajugia kitu. Ni woshikiro ndira kuria mama. The by mistake only a small hitch. Wairimu, ndenda kwira guku. No ndenda me tell you. Ni ndina meo. Wait. Ndina meo kenda. Taki mahoma kiruga. Wairimo. I wasn't there. Wairimo. Yes. Amao. Usiniingize kwa hii whatever this is. Tabioke na dhani ngemura here. Dhani ngi. Atikore ndio ingi. Ehe mami karathe. Karathe mama. Tiga maundu maya. Tia kutidoke kutidoke kende ndogeje kando kama. Leo ngwenda gonega tondu leo ni safari. Ndari ari ngwetu ngome njokire Maundu mago. Thank you mwathani. Thank you mwathani ninga ikunyenga. Ati ugo mawida wa ama. Wairimo. Ano ilimu one rwara bana rwara rugima ka. No give na stick-ons. Tire stick-ons. Maile la No point. nikora gonashe. Sina kuanga nazo. Eti anakuanga nazo. Tu. No Chris. No give na Dwara. Babe. Soko ni Chris. Babe. Yo atereze. Babe. Tiga abeokile. Chris. Kanise. Boss. Mwana nyedraki. Mam tiga kwa riende toishio. Soki irisio. Neni ndiwa ndene thenga haha. Mwikiririo. Ndio atiriri abotie. Ndio atiriri. Na ndavuga thikanise na wega. Na ndavuga atiriri ndikuria na ndikunywa. Reke igukie rucio. Reke ugithondekero tungi thaa ici ni kanise thaa ici ma. Atiriri. Reke ithie na rucio nyinoke gwakwa ni ndirugagira. Ona ndiwe ngukita gwika ati No. Tafadhalini. Ndenda kumwira atiriri. Muthenya uria gwithwa mukonyo guo. Babe ndukideithia haha. Muthenya uria gwithwa mukonyo guo. Kairetu. Niki kirathi na mbere. Tarikiriria. Ndenda kwira atiriri. Mark my words. Mark my words. Mam, reka turie na thayo. Gukwa ndigukua. Ria mundu rendo kwe ma. Ria ina thayo. Wairimo. Ndabatiriri. We. Babe. Nyamazie. Hata umeanza. Wairimo. Kanise. Okay. Oka. Baby, I need Yako ni mzuri haina ubaya. good appetite. Really? Babe, what is happening? Make it cute. Ndetojishe the show day yake kilo kurudisha shoka riki. Tukada ku have a peaceful dinner. What is wrong? Relax kidogo, tokwa. Nikijega kabisa kwa shamba ya mwisho. Hakika. Peaceful dinner. Mwathani. Ni Ngai niwe utie kindu njikite. Mami aruga ni kumuroga. Ni ona ndio kuroga na gwatia ma. Kai Mwathani. Mathina maya maraumire ku. Ngai niwe utie kindu njikite ma.
Mama, nogera Ndakwe ndainuka. kuinuka ningi mama. Urakirukira tene ume ne kurugiro Ndugero na ndirarugiro gwai. mama. Atio so kifagi. We. Nyumba. Para ngwenda gatwari utathiete. Ndugikara. Tori tikiate. Ikara de twari. Njugi atia. Nako tungiuga. We niwe uranjikiriire. Ndukenda guthutigira guko na stress mama. Tama ikare. Ndenda kuria tirire Chris. Ndikiriria kuria. Waranzie ndeno merikenda. Woku wakutingira rathu kuigire. Tiga manena maya marajukerera thai Ngai ndwirira ma tondu amenya gutiri undu njikite ona maya mothe ndirekererwo ma atia kanite morogire ndenda kumburaga Ngai ndwirira ma tondu wina manama we niwe waima yothe gutiri undu njikite ndirahoya ma ĩyo nĩcio ũguo twĩrĩra mũciĩ ũyũ wakwa ma Ngai Woku wakutingira rathu kuigire. Atriure waranzie goko gwa nda yakwa merikenda uri safe. Gwaku thuku igire ndenda kuragwo. Atere mama. Ikara de twarie. Tona thina urokira. Thina wa ndui. Thina urokira gwakwa kana urokira gwa kwanyu. Mwathani. We. Ndakwira. Maundu meira. Reke tugigana ni maundu meira. Twarie tumenye. We, korwo ndi kaburi ungiuga atia? Korwo ndi kaburi ungiuga atia? Thikiriria. Gutire mundu arenda kuraga mama. Oh, riu ni ndakiona. Riu uracokera riu urenda kwariria mukaguo. Riu tondu riu ni muguruki, ni ndinakora kiki, ndinakora atia kana atia. Riu gwaku riu niko kureka ati. Ngenda kwira atirire thikiriria na uthikiririe. Na unisikize kwa makini sana. Uthikiririe na gutoguo. Ungikanyona aba ringi. Aba. Put your house in order. na muthuri ũyũ ũcio ambia gũsaidia nao ma Ngai Mama. Ati ingini kuhana kadria jihoro wa mutumia ucio waku. Oyegethaga kwegeta Chris. Nendo ya nini ilikuharibikia? Nini ulikuwa ikakuharibikia? Ora tika pokea kinywire nda yako gubituka. Korondoi. Ogendo ambagirira. Korondoi Chris yoguo. Na ndathie gwitu. Mama. Tukamba kuthie. Reke twambe twari. We. Agora queria. Agora, mama. Ndina uhoro wa matuko wakwa ti mu ndoka gucera guku ni familia ni kidakisha gikuwe o ati uhoro wa ndo ndenda kwira ndi haha tondu ile uri wa mane atiriri ndoka gusave ndi ha gusave mwire wako na moyo niki ni imagine wayo muiru de ingire gukua niki ndakwira atiriri turaheo irio no ni njoi
irio ciakwa rĩ irarĩ na rwara rũraiganaga ũguo rwa mũndũ takarwa ngui rũrwa ngui atiki ndakwĩra rũu na ngarwa ngui and I'm telling you this ndetira rũndi ndagota kũrĩa niĩ ona ndiraire to iroto mũirĩtu ya kĩndoa umbe nĩma rwara irio-inĩ ona mũcere nĩ ũrĩkũ ũngĩaga kũmenyeka rwara rũigana ũguo itakamũrogo niĩ nareke ngui ni mawira ule ule wama ati kairitu gaka ndamanyitira niĩ wira wa mathi Kagure ui ndatigirire joy kare tukega mungu kairitu kafata ari na kanitha alikuwa si sasa Ni rapi? Roria mamika yarathie ndona bagi goko. Saine ugeire? Asha ndona. Kai sayo na kuora ya na mathami kana. Kio. Joy nindie na uri na Mone mamiara Yona ndione okirire tene ni kumaru mandaranjera ne ndwe njuru Dwi Niko inuka Ndagari ko mwaria ndiramenya ne ndwe iramuthumbura stress Ndiyo arutete ko ngakwira atiriri ni mareke ngwire ni ndira thina mwingi wa ngoro ngeuria atiriri ni mbaya na huyu msichana mwanake wakwa no uyu ndiri mwanake ungi ni mwanake uyu indo ciothe ndimahete ni nama ngietia ng'ombe ciakwa igithira ndimahe mbeca mambiririe wira na rĩu nĩkuonora makinyĩte nginya gũkũ rĩ nĩ ndimakithĩtio ũguo nginya gũkũ matingĩnjĩtĩra nĩguo let me tell you reke ngwĩre mũirĩtu ũcio andakarĩtie ũũ atĩ inde tu irio ciira ni wani musenju one ora mamu ore wari wewe Joy inde tu irio ciira na ndukigerie mwarie tumenye thina urumako Chris geretie muno ona ino ende geretie piu no de tu ciira kuma kiroko na hwaini ndiramenya niki kiu kwa ilimu nake ni ainuka nyokerire ndiramona nyuma yiko wairimo I think ora gwekai Joy hira mbeji nukie mam ngigeragia kukorora ni ndu iramuthumbura tiguo no kemwaririe tondu ni wairimo twathomaga na Chris kirathi kimwe na rutiganite na Chris na miaka iri andu karore mwiri ndaheirwo ni Ngai uguo tu ndacirwo na muguo ona miaka iri mutikire ari rutiganite na miaka iyo bari kirathi kiu ona ngeuria atiriri ndarĩtwo nĩ yao ngiaga gwĩciria atĩ mũndũ tawe no atuĩke mũtumia wa Chris mũndũ mũgima mũndũ very mature na ningĩ ũyũ ũrĩ mũriti wa rĩu arutire kũ kairĩtu gaka na nĩko twathire marũracio twathire tũgĩthi nĩkĩo gatagĩaga nginya mwana tondũ nĩkebangĩte kwĩgwatĩra na nginya Chris wakwa rĩ nakĩhanire na matatonaga nitimenya kana nĩ gũkorogerwo akorogeirwo kana nĩ atekirwo kana nĩ rwara nake rwakĩaheirwo kana nĩ cabaci yagĩkire nĩreke ngwĩre no nĩ ũnje mũirĩtu yũre kaneke ũmũcio nĩ arauma kaba Chris mũcaririe mũtumia rĩrĩ mũtumia mũgima wĩna akiri ũkũmanenji Chris na tũũndũ twake ũmanenji wega ũtagũgwĩkĩrĩra ndwara imagine ni mareke ngwĩre wĩra ũrĩa ũrĩ wama ndirakĩra ũguo ndĩrakwĩra ndeire ngĩkunya thendi ũguo ngĩũragia gũgũkĩa nĩ njũkĩre ndĩinũke nĩ gũthiaga niona ona bagi ngĩoete na aya nĩ kumaga ni ndakwĩra nyũmba ĩrĩa niĩ ndĩracoka ona tiga ũguo Chris nĩ waya Mokami ndimwaga mũno Chris mam ndoko tetekerio mothe koinikia
Ni uhoro wa matuko. Tino. Karibu kiti ndio. Asha ndiraikara thĩ tondũ na ihenya mũno ndĩrenda gũthiĩ wĩra please. Oh, nĩmacemania na mama. Tuma nake harĩa na ntwarangia ĩ. Na ndakiuga ngingĩre njigũre renda. Nĩmathiĩ kana? Ndamatigo ndikana. Ugo ũrĩa ũkwenda. Ni mukamigo kuma. Ni ndiwe kaumĩrĩra kũ. Matha ndarakĩambĩrĩirie stress iria. Cikoragwo na mathairu make. Akanĩndĩrenda kũmũraga. Akanĩndĩrenda kũmũraga. Ta makaira. Ira tukĩrĩa sapa. Augaga atĩ ndĩkĩrwara irio iria ciake. Ũkĩmenyaga biũ nginya andũ indwara ciaku. Ndirĩ ndĩrathiĩ gũthondekwo. Rwara ruroneka thĩinĩ. Arauga atĩ ndĩrenda kũmũruga ta mũka. Na kĩroko. No aranyambĩrĩirio kĩroko. Ndiwe ngaumĩrĩra nako. Na Chris ndiwe ndiramenya rĩu no agwĩtĩkia. Rĩu ndĩrahoya tu Ngai akĩonie matha niĩ ndirarĩ na ũũru na tini ndĩrekire ũguo. No no aka kaũndũ ndiramenya kana ũrona atĩa ndiramenya niĩ nĩ ũnjũĩ ndingĩkũhũra nĩguo kũganagĩra ũhoro wa mathama. Rĩu rĩ mwarangia atĩa akwĩra atĩa kana tũtinaria mũno tondũ na ihenya rĩa gũthiĩ wĩra. Ndũgũikaikara na mama? Aca ona tũtinaria mũno na iyo mama. Na rĩu ndikwĩraga tũkũhota kwaria mũno ũmũthĩ no anga tũrĩaria mũthenya ũngĩ. Ona actually ngwendaga gũikaikara njoe thimũ ngũhũrĩre ngũrie harĩa ũrĩ kana ũkĩndũkĩre tondũ rĩu harĩa ngĩkinyĩte rĩu stress iria ndĩ nacio thaa ici. Teigua tarĩ ũyũ ũngĩndeithia tũkĩarangie. Ngĩhorerie ngoro yakwa. Tondũ twaria na iyo mama rĩ. Na ntwaria nĩ ndiruka twaria ndeto icio mũthenya. Reke tũnjĩre njuge ũthondekerwo gacaĩ tũikaikare hanini. Nĩ ngũcererwo tondũ ndĩrathiĩ wĩra rĩ. O ndagĩka ithano. No njĩtĩkĩrie tũndiruka mũthenya. Reke kanitha no ndagĩka. Kanitha? Please reke nyambe thiĩ nĩ ndiruka mũthenya ũngĩ twaria. Tondũ ndĩrathiĩ wĩra. Ndũngĩikaikara o hanini ma. Aca nĩ ndiruka mũthenya ũngĩ please twarange. Nĩngũkũhũrĩra? Sawa. Sawa. Kinyamukano. Karĩa tĩri marĩ na hau nja. Narĩ gakũnji. Ningĩ no ngwenda mũhũrĩre nĩ wakũnjĩra. Hĩndĩ ndakĩmenya nĩangĩhĩtĩtie. Mam, gũkũ ndĩrona ũrĩmi waku no ũroka wega. Gũkũ tumanĩte gũtumana. Ithuĩ ikara itaũni mũkagĩragwo marigũ. No rita rĩu nĩ ikũrũ. Rĩu nĩ ikũrũ nĩ rĩega. Rĩrĩa nĩ ikũrũ. Rĩrĩa nĩ rĩtagwo kabunda. Rĩrĩ no Nĩ mũcuru. Acha. Rĩrĩ nĩ kambara. Kambara. Eni. Nĩ mũgeni. Rĩu nĩ gũkuĩire Keni ningĩ kĩmũhe inyuĩ. Kanitha? Madam. Rwara rũu rwa ira rĩ nĩ rwandigithia mũno. Ona madam niĩ ndĩramakire ndĩrarigirwo kaĩ rũma kũ. Na hĩndĩ ici ingĩ waruga irio citikoragwo na thĩna. O ira? Nĩguo ona ndĩramakire. Kaũndũ kau nĩ karamakirie mũno madam. Kana nĩ ndici no cithambire wega waciruta? Ndĩratigĩte ndathambia na ngaciga kabati wega. Nĩguo ndĩramakire mũno nani. Tondũ nĩ ndĩrarugire na ndĩraserve. Nĩguo ndĩrarigirwo kaĩ rũrumire kũ. Ũhoro ũcio nĩũrandigithia mũno. Ũhoro ũcio ũndigĩte biũ. Ũranganja biũ. Maũndũ macio kĩndũ gũtirani. Rĩu wambĩrĩria gũcokio maũndũ maingĩ. Tamba kwanza ũnjĩre atĩrĩrĩ. Ũndũ ũrĩa ũranduga nĩ ũkandura nginya mũgongo. Ndienda ũnjĩre atĩrĩrĩ Chris. Ũratetera ũgakanĩra mũrogi. Rĩu mamu ambĩrĩria maũndũ macio ũrĩa mũtumia wakwa ambĩrĩria kũmwĩta mũrogi rĩu. Mũtumia wakwa mama. Ndienda gũkũria atĩrĩrĩ Chris. Yaani unaona macho kwa macho hivi
uronire rwara ruigana uronire oguo pa na riu umuthi u ndirageria kuga ucio ni urori riu ukaga umutetera oguo aranduga niguo aricoka kurokere na nduga ndurathambirie ndirari muthambia dish ngathambia nginya thani wega kila kitu kirari sawa indo ciothe irari theru mucere to ni urathurire mucere ri ona mucere ndirari muthuru wega utirari nginya gathigo na kamwe kana kindu giothe ndirathurite wega tutungiruga ni ngironete tondu woro ucio ni urandigithie muno uhoro uyu ugutuma matha andakarire uguo yana wetikira ya njire maundu macio ni uranganja muno kiurute gigi gitagikihanika ringi guku utiri gwekika uguo na niguo ndirarigiro ai turujitikitie preparation ya irio tuko turi very careful kwanza matha agioka na no thani yake no ndiragia na nganja biũ na rĩrĩa ndĩragũtigire ũrore irio cigĩcamũka rĩ mwana nĩ arokire riko maũndũ marwara mamwe wona ndacoka nĩ ngũgeria kũmenya nĩ atĩa kũrathire kaũndũ kau gatakĩrĩ gekĩka rĩngĩ no korona tijo arekire ndũngĩmenya na ningĩ gũtirĩ na mũndũ atĩ arari na plan yanga cia gwĩka ũru kana ndũi ningĩ ona nĩithuĩ tũragwĩtĩte ma andũ nanjĩtĩkĩria ona nini ũguo twarie ngwĩre nĩkĩ tũragwĩtĩte nĩ nyama kana nĩ rũkũri mũranjĩtagĩra ka mũrendaga njoke nĩgetha mũnjũragĩre kũu ari mwana ndeningĩra riko thaa icio arakomire ũgĩthakĩra kwa mama afu ndirekaga ingĩre riko kũu nĩ irio no hembĩthie tũndĩreciragia no ũkorwo tũndĩrakoretie acũngĩte no korwo nĩ aragĩũkirire ari kũhoya maĩ mũrakiona na arathaka aracoka mwana tĩmũingĩru riko thaa icio kũu nĩ irio riko aca ũhoro ũcio nĩtũkwenda no ndĩna feeling handũ hau hatiroka wega ona hanini aca mamu ndĩrarĩ na kaũndũ ka bata mũno ndĩrenda gatwarie no hoka ona tũtarĩtie anga ndũĩ anga nĩ wĩkĩrĩirwo anga ũrwara anga kanua kau ũrarũgarũgĩria kanua kau ta mũtura ũrarũgarũgĩria kanua kũndũ garũgĩrie kanua kau ta gũtararĩ na rwara rĩu ũrenda gũtua niĩ ndĩ mũgũrũki gũtirĩ na rwara ona rwara rũrĩa ndĩrarĩrĩria gũtirĩ rwara nĩma cigĩcokoroke ndinauga gũtirĩ no kĩndũruga atĩrĩrĩ ndigwĩciria nĩ Joy arekĩte maũndũ ta macio Joy nĩ ndĩmũĩ nĩ mũtumia wakwa wa mĩaka mĩingĩ na ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ta gĩthikĩrĩrie mũtumia ndathikĩrĩrie tondũ acio arĩa angĩ matiracagĩrio nginya Keni ũcio waku ndũngĩmũkanĩra Keni no we kĩndũ no atware mũndũ akanagĩra mwana ũrĩa anyitĩte kana guoko kũrĩa akomete no ũhoro wa kuga atĩ nama ũira wa ma atĩ no ũkanĩre mũndũ igana kwa igana na uge nĩ njũragwo mũtumia ũcio ndangĩka nĩ njũragwo mũtumia ũcio gũtirĩ ũguo ndangĩka nĩ mũhonoki nĩ ndwĩre gũ we nĩ ndaigua kĩongo ta gĩgũbathũka ma nĩkĩ madam ndeto icio cigĩkurũte mũndũ nĩ wakiri mũno ũtukũ mũgima kĩroko wewe stress ũkwĩretera maũndũ maingĩ mũno na nginya no ũkwe nĩ pressure ũtige mũthuri waku na ciana ciaku ndũge stress nĩ ũndũ nĩguo nginya ndĩrakirire ũguo ndĩrarigo kaĩ mam arĩ athi kwa mũrogi kaĩ ũyũ ũrĩa ũrogi ũrutagwo kaĩ ũyũ ũrogi ũrĩa ũthondekagwo kaĩ ũyũ ũrogi ũrĩa wĩkaga atĩ andũ mena ũrogi ũrĩa makoragwo maũndũ aya mothe amenyeire kũ no rĩu mamu Boti, can you answer the question as you asked? Twarĩrĩria rwara ka twarĩrĩria indo you are who you are because of me niĩ nĩguo ndĩrarigirwo reke tũtige gũkĩria ndeto hau tũtige gũkĩria ndeto hau we coka wĩra-inĩ waku coka wĩra-inĩ waku ndĩraria ũhoro wa rwara ka ndĩraria ũhoro wa kĩrĩa ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ mũtumia ũcio waku mwega ndangĩtĩkĩra kũnjiara nĩgetha ekĩre nini nĩgetha ekĩre ndũĩ rĩu nĩgetha mũtindae mũgĩthiũrũka mũkĩriũngania ikarai ndiramwendete ngamwenda na ngoro yakwa yo
Jamwendete na ngoro yakwa yothe. No thikiririe tena kwa makini sana. Akorwo nĩ ũgũikara na Njoĩ, arĩ mũrogi ũguo arĩ mũrogi, ũthure Njoĩ kana maitũ tũcakara. Kezi maũndũ matiragerire, ndĩrona ta mũciĩ ũgũtuĩka wakwa rĩ. Mĩcoro ĩrĩa itũ ĩrĩingĩranire, ndĩroire ngunyũ ndĩrĩikie irio-inĩ. Nĩ ũramenya atĩa arerirwo nĩ warĩikirie ngunyũ irio-inĩ? Mathamwĩrage nginya nĩ mchawi, ũracera ndĩranyitĩkaga Ngai. Oi, Ngai nĩ mũciĩ ũyũ na maũndũ. Ũgeciria nginya atĩ kĩroko atĩ akanjĩta atĩ kanise toka ũnjĩre atĩ bendera atĩ nginya ũrĩa arakua, ũrĩa aragũra nginya mara moja, atĩ ũrĩa aragũra nginya mara moja aturirwo nĩ kĩongo ti akanjũragia no ũmenye ũrĩa aragia kabora, no ũmenye atĩ kũrĩa ngunyũ ĩyo ĩraumire. Na niĩ na ũhypocrite wakwa no ũreke ndĩmwĩre ma ndĩramũria ona ndiũĩ, ona mũcere ndarĩ mũthuri wega, nĩ indo ndĩrarĩ mũthambi wega, korwo nĩwe no wĩcuke. Niĩ njetereire maũndũ magĩre ũguo, ngathiagĩre igũrũ nginya ndĩgagwĩta nenda ngakũgũrĩra ndũ wewe Kezi, ũrenda ndũ wewe we no ngũgũrĩire meri nĩ iria. Oi Ngai, sawa tweterere maũndũ tuone ũrĩa megũthiĩ, no to hope for the best. Sawa basi, muthenya mwega. Sawa. Nĩmatwarire wega. Ndahana atĩa? Ndinatige na ũrugi mũno ĩ. Tuĩka nĩ twaria kwaria nake. Ndiĩ ndĩramenya magare. No arauga ndĩrenda kũmũrora na kũmũraga. Kaũndũ ka mathagu gakũnjathĩra gwakwa gatigande. No nĩ ngũgeria kwaria nake o rĩngĩ. Menye thĩna ũrumĩra nakũ. Maũndũ macio marĩ kũthungura hakiri mũno ũmũthĩ. Ũtukũ mũgima na mũthenya. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, thiĩ ngamũhoe mũhera. Tiga wambĩrie kũthumbuka. No nĩ ũramenya situation ĩrĩa wĩna. Ndwagĩrĩirwo gũkorwo wĩna stress. Njĩtĩkĩria ndini na maga. Engineer. Engineer, you mko anathi. Engineer ambaye ndio aya ndio mahiga mũragire atĩa kũreterera arĩ njega maronire marakwĩrire onekana gũcigana 50 Roli 50 atijui. Thank you. Ona nĩ honde. Gũtirĩ mũndũ. Yes, nĩ mwega ma. Nĩ mwega. Sweetie, karibu juice. Sweetie, karibu juice. Sweetie ni nani? Nasema karibu juice. Unajua unaweza penda kuitwa Sweetie. I'm here for you. Ataka Joy yako huku, najua una Joy. Joy gwajira matematikiri makuru. Mũthenya ũrĩa ũngĩ Atia baba kwa
gukutika risutia kujokia na ku. Ndio kugani sorry. Ndoka ngwana. Mwana wake he. Chuchu ngoma. Yaani dada tushoke yetu wale. Tushoke yetu wale. Ikeno kile twai kile. Mwapete tikenete. Maundu macio ri tumanine noneka njauga we murakaru no kana tena twaragia hingo ciothe thikũ ici tukiaragia ũrĩa twakĩaragia nĩndagĩkũhera gũkĩrĩ ũndũ ũngĩ ndwakĩti mũhera ũkũhoya na indiagĩkĩona. I'm here for you. You deserve a woman like me. You deserve the best. I'm here for you. At your service, sir. Hello, Chris. Ndienda kuulia atiriri. Unanisikilizanga? Leo ndienda kuulia atiriri. Nikunyitota nyitaga. Mark my words. Ati mark nini? Ndira kwĩria ũhoro wa gũikara na Joy ta mũtumia waku. That is a thing of the past. Na ndiraconoka ndikuo. Na ndienda kwĩra atiriri. Angĩkorwo ndakwĩra ũgũikara nake arĩ mũtumia waku. Count me out as your mother. Nindie baito gorege. Nindie nyina wa ithimu. Nini? Karua. Karua bado wacha kujikuficha wewe. Hapana mama, karua. Ule sijali unie. Ule sijali unie. Nego beba ule ulimu jua wata. Acha mama. Acha karua. Ni mwana. Ati mwana? Wewe. Wacha kujikuficha wewe.